Tumukumia Yesu Kristo, unene wa Yesu uke. Maria agatha ya rakio, utumwere. Hamaritwa, ni Mamake Phoebe. Tuguthoma mathomo ma mitha, Jumatatu, tariki 18, mweri wa kana, 2022. Ni Kiumia kia mbere kia Iriukiro, within octave ya Easter. Githomo kia mbere, ni Atūmwo, kiugo kia igiri, kuruti ya 14, ningi 22, nginya 32. Petro ri, arũgamĩte hamwe na arĩa 11, akĩanĩrĩra akĩmera atĩrĩ, andũ aya a Judea, o na inyuĩ othe mũtũũraga Jerusalemu, ũhoro nĩ ũmenyo nĩ inyuĩ, na mũthikĩrĩrie ciugo ici ciakwa. Andũ aya a Isiraeli, iguani ndeto ici atĩrĩ, Jesu wa Nazarethi, mũndũ ũrĩa wonanirio nĩ Ngai kũrĩ inyuĩ na ciĩko cia hinya na moru, o na ciama iria Ngai aaringire na ũndũ wake gatagatĩ-inĩ kanyu, o ta ũrĩa inyuĩ ene mũĩ, ũcio rĩ, aarĩkia kũneana o ta ũrĩa Ngai aatuĩte na ũrĩa aamenyete yo mbere. Nĩwe mwambithirie mũtĩ igũrũ, mũkĩmũragithia na moko ma andũ atũrĩku. Nake nĩwe Ngai aariũkirie akĩmuohora atigane na ruo rwa gĩkuũ, nĩgũkorwo gũtingĩhotekire atĩ atũre anyitĩtwo nĩkĩo, nĩgũkorwo Daudi ekuuga atĩrĩ ũhoro wake, nĩ ndonaga Mwathani mbere yakwa hingo ciothe, nĩ ũndũ arĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, nĩgetha ndikae kwenyenyeka. Nĩkĩo ngoro yakwa yacanjamũkire, na rũrĩmĩ rwakwa rũgĩkena. Ningĩ mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũre ũmwĩrĩgĩrĩire, tondũ ndũkarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngoma, o na ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũtheru akĩonane na kũũra. Nĩ ũmenyithĩtie njĩra o iria cia muoyo, nĩ ũkahonia honi ya gĩkeno nĩ kuona ũthiũ waku. Aliyoawa, ndahota kũmwĩra ũhoro wa mũtigairie Daudi o nyũmĩrĩirie, atĩ nĩ gũkua akuire na agĩthikwo, nayo mbĩrĩra yake ĩrĩ o gũkũ gwitũ o na ũmũthĩ. Ũcio rĩ, tondũ akĩrĩ mũnabii agakĩmenya atĩ Ngai nĩ amũrĩkĩirie na mwĩhĩtwa atĩ nĩ agatua ũmwe umĩte mũthimu-inĩ wake wa gũikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki rĩ, tondũ wa ũguo amenyete ũhoro ũcio o mbere rĩ, akĩaria ũhoro wa kũriũka gwa Kristo, atĩ ndaigana kũrekererio orĩre kwa ngoma, o na mwĩrĩ wake ndũigana kuona. Jesu oro ũcio rĩ, Ngai nĩ amũriũkirie, na ithuĩ ithuothe tũrĩ aira a ũhoro ũcio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, Ngai arogaga. Thaburi ya gũcokerwo nĩ Thaburi 16, mũhari wa 1-2, wa 5, 7-8, 9-10 na 11. Icokia, muoyo wakwa ūcanjamūke thìinì wa Mwathani. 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 Mũrungu ngitagĩra amune harĩo ndĩgirĩtĩtie, nĩndĩkĩtie kwĩra Jehova atĩrĩ, we nĩwe Mwathani wakwa, ndirĩ na ũndũ mwega tiga we umĩte harĩwe. Jehova nĩwe ona nawe rita rĩa gĩkombe gĩakwa, wee iringa rĩrĩa ndigithĩtwo nĩwe ũnyitĩrĩre. Muoyo wakwa ūcanjamūke thìinì wa Mwathani.
Thoma Injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthuri Mathayo ũkumio kũrĩ we Mwathani. Nĩ Mathayo 28 kũrutia mũhari wa 8 nginya 15. Magĩkiuma mbĩrĩra-inĩ narua marĩ na guoya ona gĩkeno kĩnene makĩhanyũka makĩhaya arutwo ake ũhoro ũcio na rĩrĩ Jesu akĩmarora akĩmoria atĩrĩ mũrĩ ahoro? Nao magĩthiĩ kũrĩ we makĩmũnyita magũrũ makĩmũturĩria ndu makĩmũgoca. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmera, tigai gwĩtigĩra, thiĩ mũkere ariũ awa mathiĩ Galili na atĩ nĩkuo makanyona. Na rĩrĩa mathiaga, atĩrĩrĩ, athigari amwe arĩa arangĩri magĩtonya itũũra makĩĩra athĩnjĩri Ngai arĩa anene maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte. Nao athĩnjĩri Ngai acio marĩkia kũngana hamwe na athuri magĩthiĩ ndundu makĩhe athigari acio mbia nyingĩ. Makĩmera atĩrĩ, ugai atĩ arutwo ake nĩ marokire ũtukũ maramũiya twetoro. Naguo ũhoro ũcio ũgiya kũiguo nĩ barũthi, nĩ tũkamũria na ũngĩ tũgirie mwone haro. Nao magĩkĩoya mbia icio magĩka o ta ũrĩa marutirwo. Naguo ũhoro ũcio ũkĩhunjio kũrĩ Ayahudi ũgaikara ũkĩhunjagio o nginya ũmũthĩ. Injili theru ya Mwathani, nĩ twagũkumia we Kristo.